Njeri. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Wĩna kĩanjia original mĩtambo-inĩ. Reco itũ. Yo. Naona mũrĩmo nĩ wagwĩtĩkĩrire. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ta makarũra nĩ rwagwĩtĩkĩrire reco. Ma nĩ mwathani. Na githĩ tiguo? No nawe ũkĩhana tarĩ o kũikaraga. Ithe tiguo? Tũikaraga diaspora ya rĩrĩ ya DSM. Ũkĩrĩ mũthaka mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho. Amen. Onawe wĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ũrĩ okuo na thayũ? Ndĩ okuo na thayũ. Na Ngai nĩ akũmenyereire? Wega mũno. Ũgathiĩ mathabarĩ ũgatuĩkania mũgatuĩkania na ũgatuĩkania ng'ongo na ũgakorwo wĩ mwega. Ĩ mũno. Wow. Nĩ ũmenyereri wa Ngai. Ithe tiguo? Ehe. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria nĩgetha tũgane nawe rũgano rwaku mũthenya ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rũrũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ, ndũkae kũhoria, thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ĩni. Yes. Nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ, mũtumia wĩ hau na mũndũ wĩ hau ũraigua rĩu niĩ, in fact, kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ na njorua nĩ tondũ harĩ mũndũ ũroiga rĩu macio na nĩguo mathekire. Na nĩguo niĩ manjiguire ũru rĩu niĩ ngeragia gũgathũka ti ta kũrogwo reke thi kwaragũri reke njĩke ũkaigua andũ nĩ maũndũ mageragĩra na maũndũ maritũ na rũgano rwaku tiruo rũgano rwakwa na tiruo rwa kĩhenjo na tiruo rwa ũcio ũngĩ. Koguo ũgagĩkorwo ũkĩmenya ihinda rĩaku Ngai nĩ egũka na ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Koguo nĩkĩo tũkoragwo na njorua ya kothi. Ndĩkwenda gũkwanjĩrĩria na kwa mbere gũkũnyita ũgeni. Karibu sana gwa Kameme na gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũkorwo tũkĩgayana nawe rũgano rwaku. Twambe tũigue atĩrĩrĩ, Reco witũ rĩ, Reco witũ aumĩte kũ na aciarĩirwo kũ? Niĩ nyumĩte Karũri Banana. Haiya wĩ haiya wĩ wa Kiambu? Ĩĩ, gwitũ no haha nĩkuo ndaciarĩirwo. Gũkwĩra wĩ mũcune tũmaitho, mũndũ mũcanũku. Ũciarĩirwo haha Karũri? Niĩ njiarĩirwo Karũri Banana. Mĩaka ĩyo ndagĩciarirwo. Ĩĩ. Nĩ baba witũ na mami witũ gwĩtwo John Mwaniki na Grace Wangari. Na Grace Wangari. Ĩĩ. Magacoka makagũra kĩea Ndenderũ. Koguo ngatha tũgathama ndĩrĩ o primary tũgathi Ndenderũ. Tũkwamba rĩu twambe tũingĩre natharĩ gũkũ Banana. Natharĩ ndathomaga Kamunyongo. Ũcoka ũkĩingĩra rĩu primary o kũu. Ngĩcoka ngĩingĩra Thĩmbĩgua primary. Thĩmbĩgua. Ĩĩ. Rĩu tũtiagĩcoka twathama ngĩrĩkia. Rĩu tũgĩthiĩ Ndenderũ. Magĩthiĩ Ndenderũ. Twathiĩ Ndenderũ rĩ. Rĩu gũkũ mũthee akĩrĩ na kĩbeti mũthuri wa mĩaka ĩyo akĩgũra broti ndĩrona nĩ mũndũ top. Ĩĩ mũno. Koguo ũhoro wa mahe kũingatwo na maũndũ matiganĩte macio hĩndĩ ĩyo ca. Ngĩthiĩ kũrĩa Ngong Masai. Oh, Ngong Masai. Wathire Masai thukuru Girls. ĩrĩkũ? Masai Girls. Masai High School. Hĩndĩ Masai ĩyo yarĩ high school yarĩ mixed. Koguo nĩ wahĩtũkĩte? Ĩĩ, niĩ nĩ ndahĩtũkĩte. Ĩĩ, mũndũ mũgĩ. Koguo nĩ ũgũthoma wega. Nĩ ngũthoma wega. Na hĩndĩ ĩyo mũciarĩtwo mwĩ ciana cigana? Tũciarĩtwo tũrĩ atano. Ĩĩ, nĩ mũthiĩte wega. Ĩĩ. Mũthee nake nĩ ndereba rĩu akagiginya na mwena wa steering. Ĩĩ. Nake mama kũrĩa biacara. Ĩĩ. Wow. Yeah. Magĩgĩtũrera wega. Tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu ana na kĩmwana kĩmwe. Yeah. Na ũgĩkĩrĩkia ũkĩingĩra Masai High School. Ngĩingĩra Masai High School. Yes. Ũgũthoma o wega. Ngũthoma o wega. Hatirĩ na ma problem. Ĩĩ, gũtingĩkĩagaga tũmathĩna. Tũrĩkũ for example? Tũrĩa twagĩkoragwo kuo. Hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo. No twarĩ okay. Yes. Ta rĩu nĩwonaga rĩngĩ mũciĩ rĩngĩ nĩ mwĩna TV, I mean mũtirĩ TV. Kana rĩngĩ mwĩna ĩrĩa ya Inyuĩ mwagiagwo nĩ luxury. Ĩĩ. Maũndũ maya ma iratũ na kũrarĩra macio ca. Ĩĩ, ithuĩ tũtiararagĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, aciari aitũ nĩ mageragia mũno. Although ti, mbere ĩyo rĩ, no gwakĩrĩ ona tũmathĩna twa kawaida. No nĩ wonaga rĩu ona mathĩna marĩa mekuo rĩ, to inyuĩ inyuika, it was okay. Yeah. Mũtirĩ TV Nĩ nĩ okay. Nĩ maũndũ marĩa okay. Nĩ Ĩĩ. luxury, ti maũndũ ma mĩrimũ na whatever. Tũgĩthiĩ cukuru rĩngĩ tũtirĩ iratũ. Tũgĩthiĩ primary. Nĩ maũndũ marĩa Na nĩ okay. okay Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo. Yes. Yeah. Koguo nĩ wakĩrĩkirie Masai High School wega? Ĩĩ, nĩ ndarĩkirio wega. Yeah. Na kuma kũu ũkũhetũka? Kuma kũu ngĩkĩhĩtũka, owe. Tũthiĩ wega. Tũthiĩ wega tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka ũrute wĩra ũrĩa wĩ mũhonoku. Tũtikahenanie. Tũtikahenanie. Tondũ nĩ ndĩrona he raini tũrathiĩ Raini. tũtarakĩria mwangi. Wahĩtũka nĩ wahĩtũka. Nĩ ũkũrĩkia kũri kũrĩa? No, nĩ iguaga ona iorojĩ ĩgĩthomwo, akĩrĩkia akĩhĩtũka. Gũtirĩ mũndũ ũtakwahĩtũkĩte. Tũrenda ya real. Akĩrĩkia. Ya real life. Aya, ke njuge ndiakĩhĩtũkĩte wega ũguo, no ndiakĩrĩ mũkĩgu. Rĩu hau nĩho rĩu. Rĩu ũkĩrĩkia arĩa form four? Rĩu kenjo ndakĩenda kũigua atĩ Hau nĩho rĩu. ndahĩtũkire. Ĩĩ, ndakĩenda kũigua kũhetũka mũno. Rĩu kuma hau ngĩgĩikara mũikarĩre ũrĩa tũirĩtu tũkĩikaraga, ũgathiĩ ũgetha tũmawĩra tũtuka-inĩ. Ũhĩ, tũrenda kũigua rĩu, tũtirenda tũmawĩra rĩu, tũraigua tũrenda kũigua rũgano. Ũngĩandĩka ibuku ndũngiuga tũmawĩra, no nginya uge wekire atĩa warĩkia form four. Rĩu rĩ, ndarĩkia form four rĩ, nĩ ndathiaga tũtuka-inĩ gwetha tũmawĩra na ngĩandĩkwo. Nĩ ndambire ngĩruta wĩra wa merchandising, wa kũgathĩrĩria tũindo tũraibena supermarket ũguo. Twathiaga tũrĩ airĩtu gakurubu ana kũu gwitũ, tũgathiĩ tũgetha wĩra, mawĩra Na mau. Kũu Ndenderũ. Ĩ, ana kũu Ndenderũ. Ah, ngandĩkwo kwendia nguo tũtuka-inĩ ũguo. No ona ndũgũikara mũno, ũgacoka ningĩ ũkona hangĩ tondũ na marĩhi ti mega. Ngĩthiĩ ũguo ngĩandĩkwo wĩra music store ya mũndũ wetagwo Kanyotu. Rĩu hau nĩho ndanyitĩire raini ya kũina. Tareke tũthi wega. Rĩu warĩkia rĩ, ona ndwecirie ũhoro wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo? Mũthee akiuga no kĩ? Ĩĩ. Nĩ ndaingĩrĩte we ka college harĩ ũguo, Temple College, na hau tondũ ndendete wĩra wa typing mũno. Rĩu nĩ ndambĩte gũthiĩ no ndiaikarire. Ũkĩnogera Arabu kũu. Hĩndĩ ĩyo rĩ, aciari a hĩndĩ ĩyo ti ta rĩu. Mũtiatindĩkagwo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kwanza mũciari arakwĩra wĩke ũndũ ũrĩa we endete, ti ũrĩa we wendete. Niĩ nĩ ndathũire gũtuma mũno tondũ na kũu gwitũ rĩ, mũirĩtu wa wĩra angĩandĩkirwo wĩra arute wega atwaragwo gũtuma. Rĩu niĩ ndiendete wĩra wa gũtuma Na ona nĩguo hanini. mami wanyu endaga? Aca, ti mami, nĩ baba wendete. O ũtume. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma eke ũguo rĩ, tondũ na hau haitũ he mũtumia watumaga nguo na nĩonekaga ta ikarĩte wega. Rĩu akanjĩra atĩ arenda thi ngatume. Nĩ ndatwarirwo hanini no ndatuma ngĩrĩraga tondũ ndiendete, ti ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa. Yeah. Rĩu mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ ũguo. Ah, na Ngai agĩkĩndeithia we nginya ngĩkĩnyita raini ya kũina. Rĩu we ũgĩtuma hanini, Ĩ, ngĩtuma ũkĩingĩra hanini. college, ũgĩprint hanini, Print hanini, ũkĩendia merchandise, ũkĩendia hanini. Ngĩka merchandise. Ona no Ũkĩendia ndathiĩte nguo. kwa Nation Newspaper kwendia space, wĩra wa sales. Nĩ ndagera ngĩtie tũũndũ tũingĩ. Nĩ wagerangagia we, ndũikaraga thĩ. Aca, aca. We nĩ waumagĩra Ndirĩ wone kana ndetĩkĩra. wone. Ndirĩ ndetĩkĩra. Yeah. Rĩu nĩguo wathire ũkĩingĩra kwa Kanyotu? Rĩu ngĩingĩra gwa Kanyotu. Ũkĩheo wĩra Na gwa wa kwendia. Kanyotu rĩ, nĩ ndainaga mũno na nĩ nda Wĩ kanitha? Nginya ndĩ cukuru nĩ ndainaga mũno. Nĩ ndonana na mũndũ gwitũ kanitha twathiaga, mwarĩ na connection na producer wa Joy Bringers. Koguo niĩ nĩ ndathire Joy Bringers kũina. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩraina tũrwĩmbo twa gĩthũngũ, ngathiĩ ngakĩrehwo Joy Bringers rũcinĩ. Rĩu ũcio nĩwe ndora, rĩu producer nĩwe ndoririe ũhoro wa wĩra, ngĩmwĩra na nĩ ndĩretha wĩra. Akĩnjethera kwa mũndũ wetagwo Kanyotu, Studio Sawa Sound. Nĩho rĩu ndathire ngĩandĩkwo wĩra, yes. Ĩĩ. Na rĩu wandĩkwo rĩu no ũkĩanjia kũina kana no wĩra warutaga nĩ warĩhagwo Nĩ wĩra wega? ndarutaga, no igua ũini ũrĩa thĩinĩ wakwa. Na rĩu hau nĩ ndanjia nginya kũmenyana na ini. Na rĩu wĩra ũyũ ũraruta nĩ wa kwendia CD? Ĩĩ, nĩ kwendia CD gatuka-inĩ. Oh. Yes. Gatuka kau karĩ kũ? Ka harĩa Caikarume Road. Oh, gũkũ Nairobi? Ĩĩ, Nairobi. Koguo ũkoretwo wĩ area ya Kiambu? Ĩĩ. Kiambu, Nairobi. No ĩĩ, ũmenye ndĩrainũka mũciĩ. Na ũrainũka mũciĩ? Ĩĩ. Koguo tũbeca nĩ twaku? Ĩĩ, tũbeca nĩ twakwa. Ĩĩ. Rĩu ũkĩanji kũmenyana na ithe? Rĩu nĩwamenya nĩ ndĩrakĩhota kwĩgũrĩra tũmaguta, ngagĩthondekwo gacuĩrĩ wega. Ĩĩ, na nĩ tũrahunjĩirie ũhoro wa mũirĩtu gwĩthondeka wega. Na ũgwĩthondeka wega haha noho anga gũkĩonera baba wanyu mzee. Baba itũ, ũraria ũhoro wa baba itũ ũrĩkũ? Baba witũ rĩu rĩngĩ atumia rĩu ta inyuĩ mũtanaga baba mũciĩ rĩu nĩkĩo ndĩrenda Na daddy. gũkũria na gĩtĩo. Na daddy. Ah, Cindy nĩ ha ũrethondeka, ndeciria haha nĩwe gũkĩonera boyfriend kana gũgũthiĩ atĩa? Ĩ, boyfriend nĩ ngũmuona na Ũrĩa harĩa nduka-inĩ? Ĩhĩ, rĩu ningĩ nĩ ndauma nduka-inĩ. Ngai. Ĩ, nĩ ndauma nduka-inĩ. Nĩ gũbutwo? Aca, ona ti kũbutwo, no maũndũ matiganĩte. Ngiuma rĩu ngĩamba ngĩikara mũciĩ, no niĩ ndirenda wĩra ũyũ tondũ nĩ ndĩraigua nĩ njũĩ kũina na nĩ ndĩraina na nĩ nyandĩkĩte nyĩmbo. O nĩ wandĩkĩte? Ĩ, nĩ ndandĩkĩte nyĩmbo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndĩragĩthiĩ tũtuka-inĩ ũguo gũgĩetha producer. Na harĩa tũgũcoka tuonanĩre na mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ainĩte mbere yakwa, no tũgũkĩonanĩra o kĩgoco-inĩ. O nä å gå thiä kä goco. O kĩgoco-inĩ. Ndũĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mĩyuthi, hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre, ũhoro wa Ngai nĩ wekĩrĩirwo mũno mũno mũno. Ti ta rĩu. Ti ta rĩu tamenya. Nĩ tũragĩthiĩ yuthi, nĩ tũrathiĩ ciũngano-inĩ cia kanitha, rĩu iũndũ-inĩ icio rĩ, toho kũgĩcemania na njamba rĩu ndagĩkora ĩkĩhũra ngita. Haiya. Ĩ. Ehe, ndå ngä rica ehe. Rĩu njamba rĩu twakĩhana ta tũgũkĩarangia ũguo. No rä u we ndwanjä ti kũina? Ĩ, ndianjĩtie kũina. We nĩwe wainĩte mbere. Ĩ. Ainä te nyä mbo irä kå hihi? Ĩ, Muthoni. No gä tå hutä rie rå mwe, tå hutä rie rå mwe rwä mbo, tå tikå ria rä tå, tå rorie rwä mbo kĩhenjo nĩ rũrĩkũ, tondũ ndĩrona ta ũramenya. Kĩhenjo nĩ ekũ Harmonize. Ĩ, nĩ etũkũ Harmonize. Nĩegwĩkĩra. Ĩ, ona nĩ ngũkĩina. Reke tũgoce. Ĩni rwĩmbo akĩrĩ rwa Ngai, wagĩtwĩra hĩndĩ ĩyo mwendete Ngai mũno. Rwĩmbo rũinagĩrwo Ona rĩu no tũmwende. Mũno tũkũina mũno, my dear. Rwĩmbo nĩ rwa andũ. Ta hũra hau tũigue. Ehe. Rĩrĩa Jesu agoka kũiyĩra andũ ake matware igũrũ, ritho rĩothe nĩ rĩkamuona agĩcoka no thamaki, woi woi ngũkena, arĩa othe mamũregire, haleluya, magakena arĩa othe mamwendete. Aya, ndikĩinĩte kaseti icio mũno. No igua kĩhenjo. Raigua ũrĩa wĩrutĩte rĩu, rĩu nĩ ruo. Eh? Ta nĩ tũcokere college. Ĩ, Ai, chorus, sorry, ta nĩ tũcokere chorus. Chorus Woi ya woi magakena. Ĩ, nĩ kũrĩra. Makarĩra, nĩ kũrĩa makarĩra. Woi woi makarĩra arĩa othe mamũregire, woi woi magakena arĩa othe mamwendete. Ũkĩmenya ndũgũcoka ndenderũ. Atĩ ndigũcoka ndenderũ. Ĩ. Ona tũkĩrĩ itũra rĩmwe. Koguo no Ona kũinũkania. Kangumo hau. Ĩ, Aca, no ĩrio ĩyo ya no ĩrio ĩyo. Ehe. Ĩ. Rĩu mũgĩcemanie kũrĩa kĩgoco-inĩ. Tũgĩkĩonanĩra maũndũ-inĩ ma kĩgoco. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ta mĩaka igana? I was in my early 20s. Okay. Yeah. Ah, very good. Rĩu nĩ ũgũcoka rĩu ũkĩhike na tondũ no gũkĩina ũraina, rĩu nĩ ũregire kwendia CD. Ĩ. Rĩu nĩ ũregire, actually hĩndĩ ĩyo nĩ kaseti. Rĩu rĩ, nĩ hakoragwo na time ya courting. No rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndacoka nda nĩ ndĩrenda kũina mũno mũno mũno, na nĩ ndathiĩ gwetha producer, ngathiĩ gatuka gaka. Rĩu producer akũrora no ũrĩa ũkairĩtu oro ũguo kahũrĩku oro ũguo rĩ, Ima. agakwĩra, "Rita rĩrĩ tũtiroya." Ũgathiĩ harĩ ona matirathikĩrĩria nyĩmbo ici, tondũ tweragwo twĩkĩre handũ gakaseti-inĩ. Ũgathiĩ harĩa hangĩ, agakwĩra ũũ, agakũrora, akarigwo rĩu ũyũ mangĩina kĩ. Ĩ, Rĩu gũkũ andũ agakwĩra ma. matĩagĩra andũ maũthĩ. Ima. No nĩ ndacemanirie na mũini nyendete mũno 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 wĩtagwo John Ndung'u. John Ndung'u rĩ, na kona ũthikĩrĩrie no igue nĩ ta tũinaga ũndũ ũmwe. Nĩ ndacemanirie nake na ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrenda kũina na nĩ nyendete ũini waku, ndeithia ũrĩa ingĩruta rwĩmbo. John Ndung'u akĩnjĩra atĩ thiĩ wĩkĩre nyĩmbo icio handũ ũndehere. Ngĩmwĩra niĩ ona gakaseti ndĩnako haha ndigatigaga. Ngĩmũnengera, nĩ wamenya tũkaseti tũrĩa twahataga rendio-inĩ. Ngĩmũnengera, ndamũnengera rĩ, agĩthiĩ agĩthikĩrĩria nyĩmbo, akĩnjĩra, "Nyĩmbo ciaku nĩ njega mũno, nĩ ngũciethera producer." Hau na hau atwarire Kimani Thomas. Amũtwarĩra rĩ, Kimani rĩrĩa athikĩrĩirie nyĩmbo icio rĩ, augire ndo njethwo tũroke gwĩka practice. Koguo tũkĩroka gwĩka practice nyĩmbo icio, nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa rweragwo, "Nĩ ngwenda ũnyite haha wega mũrata wakwa, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ." Ndingĩahotire gũita Jesu thakame, nĩ kwĩrutĩre rutĩire. Aya. Harĩ nyĩmbo njega hau. Wow, eh. Ndiamenyaga nyũmba-inĩ ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa Stefano na no enyita na guoko. Ĩĩ, rĩu rĩ, Kĩmani akĩamũkĩra nyĩmbo icio na tũgĩka practice na tũgĩthiĩ na tũgĩcina. Rĩu arĩa maciregire nĩ ta andũ arĩa maregete kũ accommodate Mariamu, matiamenyaga nĩkĩ akuĩte. Nĩkĩ araciara. Ĩĩ. Igĩcika. Igĩcika. Ikĩgũrwo. Rĩu hau nĩho yani niĩ ndagĩire rĩtwa na nyĩmbo Nyĩmbo ciakwa ciaku. cia mbere. Rĩu niĩ nĩ ndanacoka. Ti kuga atĩ wainĩte mĩaka maita 50? Aca. Rĩa mbere no Rĩa mbere. Na ikiũmbũka. Ĩĩ, Ngai akĩhe favor tu. Igĩtĩkĩrĩka. Igĩtĩkĩrĩka, akĩgera through Reverend John Dongo. Yeah. Wow, ehe, rĩu kuma hau ũkĩanjĩri kwamũkĩra kĩbeti? Rĩu ona ndikwamũkĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, tũrakorwo twĩ under producers. No igua ndũrĩ ona kĩ gĩa kũ produce rwĩmbo, ndũramenya ona gũthiaga atĩa. Rĩu aini hĩndĩ ũrĩa mekaga, twaneaga producers arĩa marĩ na mbeca, magagũtwara studio, akarĩha, ũkaina, agacoka agakũne kĩrĩa arakũne. Ta rĩu rwĩmbo rũu ndarĩhirwo 15,000, na ti ũneo wĩrwo ici ici 15 ciothe. Nĩ ũgoka ũkaneo 5, ũkaneo 2, 2, 1. Ĩĩ. No rĩu niĩ rĩ, ndĩrakena mũno tondũ kĩrĩa kiuma thĩinĩ wakwa nĩ kĩauma. Ona ndiramba kũrora ũhoro wa mbeca, aca. Na nokĩo gĩkũndurĩra njĩra nyingĩ mũno. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, onokorwo Kĩmani Thomas nĩ arĩire kĩrĩa ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩa rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo twakoragwo twĩ big name, No menye rĩu no money. Rĩu nĩ ahonokire, ainaga cia gospel. Ainaga cia gospel. No rĩu hĩndĩ ĩyo Big nĩguo name, meka. no money. Ĩĩ, twakorwo na marĩtwa manene no tũtirĩ ona kĩ, tondũ we nĩwe ũrendia. Ona ũgĩthiĩ hake kũgĩra rwĩmbo rũu rwaku, tondũ andũ arĩa marakuona na kũu fans yaku matiramenya ndiru iria mwĩ nacio. Koguo ũrathiĩ, andũ magagwĩtia nyĩmbo. Andũ Ũgetwo no crusade, andũ ũgetwo monaga. nyĩmbo na ndũrĩ. Wathi kũgĩra atĩ ũthiĩ ũkendie, okorwo nĩ ũrathiĩ gĩthomo handũ, ũkwenderio na thogora kwanja wa ritĩro, ũndũ ũtangĩhota gũteithĩka nona. No rĩu rĩ, nake Ngai nĩ Ngai mũthoni witũ, tondũ rĩrĩa ũramũtungata nake amenyaga njĩra ingĩ cia gũkũ compensate. Agokĩra njĩra ingĩ onokorwo ndekũgera hau hanyĩ. Niĩ no njuge rĩu thaa ici Ngai nĩ anjokeirie. Nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ waina na rwĩmbo nĩ rwamenyeka na rĩtwa nĩ rĩambatĩra na rĩamenyeka biũ na gwĩ kĩrĩa ũragĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩu tiga kũina, nĩ atĩa ũngĩ ũreka? Rĩu hatirĩ. I'm a full time musician. Gũtirĩ. Na nĩ ũrathiĩ igoco kũrĩa mũgũthiaga na kanda ĩno ya ngita? Kanda ĩno nĩ wamenya rĩu ona nĩ ĩhikirie. Ah, we hau ũkĩrũgire hau akĩrĩ ho ũrũgire atĩrĩrĩ, ona tondũ ũrathiĩ kũina rĩu mũrĩ kanda rĩu piano mũrahũra mũciĩ. Rĩu njamba rĩu tũtirakĩhũrĩra mũciĩ tũkĩandĩkaga nyĩmbo. Ĩĩ, tondũ nayo no ĩraina. Tũkĩgathaga Ngai. Nĩguo. Haiya. Ĩni onake arakĩina. Twarĩ timu njega mũno. Yeah. Ta nyitĩrĩra hau tũrũgie itha thiĩte rĩ, tũigua ona rĩu ũthamire, rĩu mũrainĩra mũciĩ, rĩu nginya korabo, rĩu nĩ mũhũrĩte korabo hĩndĩ ĩyo kana no rĩu no mũndũ ũkũina kivyake? Nĩ twainithanagia. Ta rĩu rwĩmbo rwake rĩ, ũkaigua mũgambo wake wĩho. Wakwa wĩho. Ona rũrũ rĩu wahũra, mũgambo wake wĩho. Haiya, rũrũ tũraina? Ĩĩ. Haiya, nĩtũtaraigua kũu thĩinĩ. Ĩhĩ. Ĩno nĩ remix. Ĩrĩa rĩu original. Original. Ĩĩ. Mũgambo wake wĩho. Yes. Ah, hau hakĩrĩ hega. Ĩĩ. Na gũgĩthiĩ wega. Gũgĩthiĩ wega kwa ihinda rĩu. Ta makamari rĩu nĩguo tũkwambĩte gũcerekera wa Moses wa kũrĩa Marigiti. Mose. Wa Mose wa Marigiti, na nĩguo tũgũthiĩte wega rĩ. Ĩ, wacoka rĩu wathi wagwĩra nginya mũthuri ũgwĩtwo John Ndũng'ũ ĩ, na nĩguo tũmahe John Ndũng'ũ he andũ ndĩrenda ndeithie, he mũndũ ndĩrenda ateithie ũinĩte kava yake, areke areke Nĩ amĩrekererie. Ndĩmĩũĩ, nĩ njũĩ nĩ ũmĩendete. Nĩ ndĩmĩendete mũno. Ũmwe nĩ ngwendete. Yes, ũmwĩre kava ĩyo na ti mbia, areke tu tũmĩhũre. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Ũkwenda ũmwĩte gũkũ? Nĩ ngũmwĩta. Ĩĩ. Ah, John nĩ tũragia nake, nĩ ngũmwĩta, no tondũ we nĩ mũrata na nĩwe wakũringirie Nĩ karũĩ nĩ mentor wakwa. Rĩu tondũ nĩ mentor yaku, niĩ ngũmwĩta enjorua rĩ, wambe ũkorwo wĩkĩte atĩ ground ũthondeke. Ĩĩ, nĩguo. We nĩ ũĩ nĩ nyendete kaveo. Areke ndĩmĩhũre. Rĩu nĩ twaima hau, rĩu nĩ gwathiĩ wega, nĩ mũikarĩte rĩu wega, nĩ mwagĩa ciana. Ehe. Ndĩna tũirĩtu twĩrĩ. Nĩkĩ nĩkĩ ũrathiĩ ũgĩtĩkĩtie? Rĩu to gũgĩtĩkia rĩu mũthenya. Ndĩna tũirĩtu twĩrĩ tũthaka mũno mũno mũno. Ndĩna nĩ ndagĩa Faith na ndĩna Wambũi. Ah, Yes. Yes. Ĩĩ. Na maũndũ no mega. Maũndũ nĩ mega. Ĩĩ. Alright. Na mũthuri nĩ mwega. Ehe. Ehe. Kwa ihinda rĩu. O rĩu. Rĩu rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu thikũ cia mbere gũtiarĩ kũũru. Kenjuge gũtiarĩ kũũru. Citingĩthũka cia mbere. Thikũ cia mbere itikoragwo i njũru. Ĩĩ. Gũkoragwo gwĩ kwega mũno. Gũgũthũkĩra kũ? Gũgũcoka gũthũke thutha. Thutha mũtheri. Kairĩtu gakwa kau kanini ge kanini mũno. Nĩguo rĩu twambirie gũcemacemwo nĩ ngoma. Ngoma matamaka. Tondũ Na nĩguo reke mũmũinĩire ũyũ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga. Ii. Na ituo atũinĩra. Rĩu Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Tũikaikarĩte. Ĩ. Mĩrigo thĩ akĩnjiga thĩ. Anga nĩ niĩ ndarĩ mũrigo. Anga nĩ niĩ ndarĩ mũrigo. Ona nĩguo tũinire wĩma ndaiga. Ĩti rwĩmbo rũu. Ĩ, mĩrigo thĩ akĩnjiga thĩ. Mĩrigo thĩ, Ehe. thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma ndaiga njeri. Njeri rĩu hau nĩho kũigĩrwo thĩ. Mũrigo nĩ ũyũ. Na nĩguo tũinaga rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno. Kĩhenjo matiga gũthekerera. Tũtiratheka nĩ rwĩmbo rũu tũraina. Gũtheka Na nĩ nĩ tũkũrũina rwĩmbo. na kĩhenjo. Ĩni. Thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Nĩ nyĩmbo cianyu nĩ ndĩciendete mũno, koguo ndaciendete ci cia bamĩrĩ, ndioĩ nĩguo. Ũmenye ngoma ma nĩ mũru. Ma ngoma nĩ cindo. Nĩwona mũgambo wakwa Ĩ. na wa mũndũ ũcio na wa John Ndung'u. Ĩ. Twamĩiganagĩrĩra ũguo. Twathiaga kwa Wairimũ Nelson tũkaheo handũ tũine. Na kwa Pius Mũirũ. Tũkaina hatarĩ kaseti, hatarĩ kĩ, mĩgambo mĩtheri. Kũigĩrĩra. Kwanja twĩ nake ithuerĩ. Andũ othe magakira ki, gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩkorora. Nĩ roho. Ĩ, nĩ ũrĩa mĩgambo ĩyo Ngoma ĩratwarana. endago, enda harĩa hacikĩire. Ĩ, ta maka. Ngoma akĩhũra ngura ĩ, ka gwaku. Ĩ, mhm. Ĩ. Karĩ kĩ gwathire? Gũkĩambia gũthũka. Ni. Rĩu rĩu ngwanjia kũma baby talk. Onjio hau ũrakengereria maithori. Tabaka rĩu ndirĩraga nĩ gũtheka thekaga. Uma ona mũteremuko. Aca he hĩndĩ ndarĩraga. Nĩ kĩ Ona kĩũru? hĩndĩ itangĩaririe ndeto icio na ngoya njũririe. No rĩu nĩ gũtheka thekaga tondũ nĩ ndahotanĩirwo nĩ Ngai. Reke njuge atĩrĩrĩ. Andũ aingĩ magĩa marĩtwa rĩ, nĩ maremagwo nĩ kũhandũ fame, especially men. Ndiũĩ nĩkĩ. Rĩu rĩtwa rĩake rĩkĩneneha mũno nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu waina, na rũngĩ rweragwo, anyway, ke ndige gũthiĩ into details. Rũgĩthiĩ igũrũ mũno, nake agĩthiĩ igũrũ mũno. Rĩu nĩ Nĩ wamenya njata, njata rĩu nĩ thire. Ĩni. Rĩu gũkĩingĩra maũndũ ma njohi, ma drugs, ma kĩ, nĩ ũrĩa mokaga marehanĩte maũndũ maingĩ, na tũgĩteceka mũno mũno na ciana ciakwa. Rĩu Ngai agĩkĩndeithia ngĩhota gũkĩeherera kĩhiko Ndũhotire kĩu. ndũrahoya, Against my mũtirathiĩ will. rĩu kũrĩa ya Pastor Pius Mũirũ rĩu. Rĩu we ũtigĩte rĩu ithuĩ no Rĩu kwanja tũkĩũmĩrĩrie. acio rĩu ũragweta. Acio mahoyagĩra, mandoraga makarigwo mangĩnjĩra atĩa. Niĩ Pastor Lucy wa Mũirũ. Ũcio mũtumia Ngai arotũra mũrathimĩte. Anangũrĩra nginya irio tũtarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩo matũraga manjĩkaga counseling. Ĩĩ. Na ini arĩa matwakĩrĩ close hĩndĩ ĩyo acio ũragweta, John Ndung'u, a Esther Wahome, a Mary Gĩthĩnji, a Joan Wairimu, A Ruth wa Mũyũ. a Ruth wa Mũyũ. A Sarah K. Ĩĩ. A mĩaka ĩyo. A mĩaka ĩyo. Nĩ marũgamire na niĩ na famĩlĩ itũ, makĩrũgama na ithuĩ. Na njĩra ĩmwe nene mũno mũno, Koguo tondũ gũtiarĩ ũngĩrora, kũhũthũ. rĩtwa rĩngĩthiĩ rĩrũge mũno, rĩu for example ta rĩa kĩhenjo na Ngai ndangĩtĩkĩra, ũkaremwo nĩ kũ balance. Ĩni. Ĩni, rĩu ũkona nginya ũrĩa wĩ nyũmba nĩ ti kĩndũ. Gũgĩthũka, gũgĩthũka makĩria. Rĩu ona ingĩkĩheana rũgano rũu tũkĩrara haha. Aca, tũhutĩri ndagĩka ithano tũkĩigue. Rĩu rĩ, nĩ Nĩ ũndũ wa kũrĩ- mũtumia wĩ hau araigua nyama arĩkĩte, ararigwo niĩ ndikũhikĩra macerebu maya kana whatever metagwo. Aca, ti ndakarege kũhika, tondũ ti othe, mangĩka ũguo. Nĩ kũringanaga na mũndũ itua. Na Tondũ nĩ ũrauga nĩ nĩũĩ, ngoma. Life is all about choice. Ngoma rĩ, ndangĩũka kũrĩ we ũtamũhete rũtha. No na Ngai onake noguo ahana. Rĩu we nĩwe ũmĩkaga choice ya ũrĩa ũkwenda. Nona no maũndũ ma mũndũ ndacokaga kwĩciria atĩrĩrĩ, consequences yamo ngumĩrĩria nĩ ndeto ici. Nona rĩu ngoma nĩ yokire na njĩra ĩyo, gũkĩingĩra maũndũ mau kwanja ma njohi nĩ moru mũno. Kwanja drugs icio nĩcio ingĩatũragithirie na ciana ciakwa. Ciarĩ njũru biũ. Niĩ mũthoni gũtirĩ kĩndũ ingĩigire, kĩndũ ta electronic nyũmba nĩ kwendio. Nĩ maũndũ maingĩ niĩ ona ndingĩhota kũmagweta mothe, but it was tough, it was tough. Ĩĩ, na ũngĩona mũtumia mũgĩkũyũ akĩoha gĩkombe agĩthiĩ, ũmenye nĩ akirĩrĩirie, nĩ akinyĩte mũico, akaigua enough is enough. Nĩ ũgũthira. No Nĩ gũtiarĩ mbara? He, atĩ gũtiarĩ mbara. Ngai wena nĩguo wĩ mũnyoroku, wĩ mũtotie. He, katarĩ ndiri njokeirio nĩ Ngai. Ngai. Nĩ gũikara harĩ we. Na kũhũrwo hatarĩ gĩtũmi. Mũndũ aga gũka woria. O nĩ akwaga kũinũka. Ona ti rĩmwe, ona ti merĩ, ona ti mũthenya ũmwe, ona ti thikũ ndikwenda kũhana ta ngwaria ũhoro wa mũndũ tondũ no ũkorwo nĩ akĩgarũrũkire. But kwarĩ kũũru hĩndĩ ĩyo. Nĩ ekwaga gũka woria, ũkahũrwo. Ningĩ agoka hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ ũrahũrirwo, rĩu ndũkũria. Akaingĩra, ndikwaria. Haiya, ko tanjũria kũrĩa ndĩrarĩ, ndũranjũria kũrĩa ndaire. Makobi noa noa nĩ niĩ ũrang'athĩria. Rĩu wahũrwo nginya nĩ kwaga kũria. Nona it was tough. Na I had to live against my will tondũ ndendete marriage ĩyo mũno mũno mũno. No ndĩawakire, yeah. No ngĩrora kaingĩ rĩ, mĩciĩ ya hunjia, mĩciĩ ya ini nĩ ingagĩrĩrwo mũno nĩ ngoma, tondũ njugaga Ngoma ndendaga kĩndũ kĩega. Ndendaga na ndakenagĩra ũgacĩru, na nĩ amenyaga kanitha wambagia mũciĩ, na nĩ amenyaga ataki mũciĩ kanitha nĩ wathira. Wathira. Rĩu inyuĩ no nginya mwĩrũgamie wega na magũrũ manyu na mũgĩe na kĩrũgamo kĩanyu wega, atĩ ona ngoma angĩũka ndekuona ha kũingĩrĩra. Tondũ rĩu aingĩra ũmwe, ona wageria na ndotono no ũrĩitwo nĩ ndaimono ũtukũ. Ĩĩ, no reke njuge maũndũ macio mothe rĩ, nĩ magĩcokire makĩnyumĩrĩria handũ hega, tondũ toguo ndakwĩra rĩu thindi akwa nĩ gũtheka thekaga, tondũ Ngai nĩ anjĩkire wega na ciana ciakwa. Ya, ona ndaga gũkĩhika rĩngĩ rĩ, maũndũ makwa ti moru. Uga mwana arĩ mũnini? Ĩ, arĩ mũnini, karĩ kanini, karĩ na 3 years. 3 years? Na rĩu hĩndĩ ĩyo kena mĩaka igana thaa ici? Eh, rĩu e university. Ah, ah. Ena 24. Ya, maũndũ nĩ monagwo. Ũndũ nĩ monagwo nĩ atumia. Ĩ, na nĩ ndĩmeraga mũtikae kũnjiguĩra tha, tondũ itangĩonire mau ndingĩrĩ harĩa ndĩ ũmũthĩ. Ya, no nĩ kwarĩ kũritũ mũno. Ya. No ndwarĩ na ũhoro wa icanjama, ndarĩ na icanjama tiga gacohi kamũhetagĩrĩ ti icanjama cia hiki? Ciũka irehanĩte ũguo, ici O itiũranagwo. Makazini. Ici itiũranagwo. O nĩ makazini na mabratha moke marĩu makuanĩte. Ah, we. Niĩ nĩ ndũĩte mbara nditũ. Icio ciothe gũtirĩ itonete. Haiya, nginya andũ aya? Ĩĩ, ona haragĩũka mũndũ akarũgamia ngari o hau. Ĩ, no kerwo ũke ũmũrore na wĩrore. Ĩ, wĩrorani. Ah, kĩa biũ. Na wamũrora ũkona nĩ mũngu araiga nĩguo. Nĩ mwega. Ĩ, wathiĩ gĩcicio-inĩ. Kĩa biũ. Minji ĩno yoka kũmũgĩra. Ĩni. Ĩna mũtokaya. Ĩ. Agakwĩra atĩa ta wĩ mwĩrore na wĩrorani? Na thaa icio rĩ, ona tuma ndũgũ mũno, ti ũrĩa kwĩragwo atĩ nĩ kũhĩtania mũkũhĩtanĩtie, tondũ twĩ hamwe, ona tũgũthiaga kũina Joy Bringers rũcinĩ. Rĩu tũrakĩharĩria tũthiĩ nĩgetha tũgakĩoe matatũ harĩa kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero nĩkuo twaikaraga. O mũikara Kĩng'ero kũu nĩkuo Rĩu ũkaigua wang'eagĩrwo. Mũndũ agwĩta, ũkaigua mũndũ agwĩta kwanja nginya ĩno ya ĩndĩ ndageraga hau ngarĩra mani ndaiga ruo ndoneire gũkũ Ngai mwathani. Ũkaigua mũndũ agwĩta, ũgeciria arenda rĩu mũthiĩ mume. Ĩĩ. Agakuonereria ndirica-inĩ. Ũthi wĩrorere. Ũgacoka ũkerwo ĩno ti itũ njeri ĩ. Ĩ, nĩtũrĩgũra itũ. Ngari. Kũrũka harĩa ũkahaica matatũ. Ngai. Ĩĩ. O ũgathiĩ matatũ-inĩ. Ona ndigũthiĩ, ũtangĩkĩhota ngũthi kũina kĩ? Onake katarĩ rĩu njikare nyũmba ndĩre nyanjie kũrĩra. Ndarĩraga. Mũnene akaumĩra na ngari. Ĩni. Atĩ agakwĩra, rora ũcio wĩ hau, wone ũrĩa beautiful. Ĩni. Nawe wĩrore. No we wathiĩ gĩcicio-inĩ warora ũkona atĩa? Ngona nĩ mũguo aroiga nĩguo. Ena point. Cirĩ kwini koguo cianjirie tene. Ũkona kĩminji kĩu ti kĩũru kĩo. Ii, na nĩ mũtumia mũtumia wĩna mbia we biũ. Ii. Mũthaka. Ĩni. We warora ũkona ũguo arakwĩra ma Ii, nĩguo. ũguo iga nĩguo. We rĩu ũihũire madenti nĩ kũhũrwo ngundi. Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. We Eh, rĩu rĩ rĩu nĩwa rĩu nĩwauga rĩu niĩ itoshe itoshe na ndũrĩ na kũrĩa ũrĩ rĩu no kũgiginyana ũragiginyana na kũina we ũkiuma ũgĩcoka kwanyu. Rĩu ona ndikwamba gũcoka gwitũ, ngwamba gũthiĩ Kĩng'ero rĩ, andũ arĩa manjũĩ Kĩng'ero hĩndĩ ĩyo rĩ, ndiũĩ njikarĩte ploti cigana, ngathi gũkũ akamenya agoka na ndegũkuma ũguo, nĩ ekuma na kĩndũ, ngathi gũkũ kũngĩ akamenya agoka, igathiĩ ikendio. Nĩ mũndũ wa drugs. Yeah. No ndĩrauga niĩ ndiracambia mũndũ, niĩ kwanja ndĩracokia kĩũria kĩrĩa wanjũria. Nĩ kĩũria ndĩrenda ũcokie. Ĩĩ. Na Ngai nĩ mwega tondũ ta mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kahihia wa Nyugu twangĩkwĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo kweroragĩrwo mĩkwa ya Nigeria, moka gwitũ kwĩrorera mĩkwa makora TV nĩ thire, TV nĩ ĩkuirwo na yathi na endio. Ĩ? Rĩu ndikwamba gũcoka gwitũ, no hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndanyamaririo mũno ngona indo nĩ iroka kũgĩrwo rendio igatwarwo gwa Shairok, ngĩmenya rĩu haha no njokire kwa mami, kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya. Ngĩamba ngĩcoka kwa mami, no itanacoka rĩ, okay, ndacoka kwa mami he hĩndĩ tuonanire nake mena pastor wetagwo Pastor Gĩcũrũ, na tũkĩaria na ngĩcoka ningĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatwerekagĩria Kĩng'ero, ningĩ tũgĩcoka Kĩng'ero tũgĩetha nyũmba tũgĩikara kuo. Rĩu nĩ mwacoka Na nĩ tũmenyekanire mũno kũu nĩ mathĩna tondũ rĩngĩ ma ona mbara ici. Mbara rĩngĩ ona broti twaikaraga mendaga gũtua mũrango magĩũka gwĩka atĩa, gũgĩteithũra mbara ĩno. No niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ nĩ agĩra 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 acoka Mwamba ningĩ. gũcokanwo. Ĩni, nekwagĩra wiki ta 3. Rĩu ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ nĩ thĩna kũhonoka, mũndũ akĩgũaga akahonoka akagwa. Niĩ mareke ngwĩre niĩ ũrĩa ndonire, niĩ ngĩkinya handũ ngĩona rĩu gũkũ ndingĩikara, ndingĩikara. Nĩgũkua. Ona Kenya ndingĩikara, aca. Ngwenda gũthiĩ na kũu nja, ngiuga githĩ gũtithiagwo nja hĩndĩ ĩyo rĩ, ndirenda gũthiĩ Livaroli nĩguo ndeto ihurunjũkire na kũu Rĩu citũ. Ndũĩ rĩu kwanza rĩu mwĩ orova. Ĩni. Tondũ nginya he nĩ harĩ karoho ka mũndũ cerebu, mũndũ wĩna igweta ma angĩko kaũndũ kahuhagĩrĩrio na maũndũ macio matũraga mekagwo nĩ andũ. Rĩu kwanja he kagathĩti getagwo Kamũrata, kandĩkĩtwo Njeri na Ng'ania gũtigana, kandĩkagwo na Gĩkũyũ. Kaigagwo Njeri kũigwo thĩ na Njeri na mĩrigo kũigana thĩ. Ũkĩmenya ribarori ĩyo ndwĩcoka. Rĩu ndithiĩ Rivaroli. Ndũrĩthiĩ kanitha kũina. Na rĩu kwĩna ma information ũrabindwo namo, tũramuonire hana, tũramuonire mena Ng'ania. Rĩu ndũrenda information icio tondũ na marĩa wĩnamo ũraigua kũgũrũka. Nĩ ũgũrũkire. Ndithiĩ mũciĩ gwitũ, mami nĩ wa cukari, rĩu ningĩ ndirenda kũmũtwarĩra maũndũ. Ũgũkĩũraga mami wanyu rĩu ũtigwo nĩ ciana icio ingĩ ikiuga nĩ ũragire Tamaka. mũciari. Ndithi rĩu no njikari ngathiĩ Arboretum kana gwĩtagwo atĩa, Uhuru Park. Ona kanitha ndũrenda gũthiĩ rĩu kũina nĩ Aca. gũcamba. Tiga gũcamba. Tondũ nginya wĩruo wĩ mũcong'i rĩu ona ndũrenda kũrũgama mbere ya andũ. Ĩ tondũ he mbĩmbĩ Wona. ĩgũkĩte thaka ndwĩumĩra. Rĩu ndiumĩra. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe njikarĩte Uhuru Park, njikarĩte kũu na nĩwonaga andũ mathiaga gũkoma kũu. Mama mama, na nĩguo nyĩmbo ici tũraina ciĩ njega ndũrathiĩ Hĩndĩ ĩyo gũcina. kwanja nĩguo nyinĩte rwĩmbo rũgacutu. Hĩndĩ ĩyo wambararĩtio kwambarario. Rwĩmbo rwĩragwo Elisha akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijah kũ, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ hakĩgĩa njĩra. Oi, mami. Rwĩmbo rũu rĩrĩa rwĩ top. We wĩ Uhuru Rĩu Park. Niĩ nĩguo ndĩrarĩra mũno mũno. Tamaka nĩkĩo niĩ njĩraga andũ arĩa maratũthikĩrĩria na nĩ mũhũthagĩra mĩtambo ya social media, mũndũ nĩ atige kũrumana tondũ ndũĩ kĩrĩa mũndũ Ndũĩ. akoragwo akĩgerera. Ĩĩ, ona he rwĩmbo ndĩrainire, ndũkanjiguĩre ũiru tondũ ndũĩ mbara iria ndũĩte ingĩgakinya ha hau. Na niĩ rĩu ndĩ Arboretum, I mean ndĩ Uhuru Park rĩ, na rwĩmbo rũhũrirwo gũkũ. Ĩĩ, mũthenya ũmwe ngirĩte ũguo ndĩ mũhũtu, ndirĩ mbeca, ndirĩ nĩ Ciana atĩa. ciĩkũ? Ciana ciĩ mũciĩ, ndirenda gũikara mũciĩ tondũ rĩu ngũtinda ngĩrĩra. Kĩng'oero. Ĩĩ, Kĩng'ero. Kĩng'ero. Waigua gũgĩtwo kĩng'ero. Nĩ kĩa biũ kĩu nĩ gĩkũng'ero. Ĩĩ, reke ngwĩre. Ndingirĩte ũguo ngĩciria atĩ kaita ngĩciria ũrĩa andũ mathiaga nja na niĩ nyume gũkũ tondũ Nĩ ũrahoya. Gwakwa kwega. Nĩ ũkũhoya ndũĩ hĩndĩ Rĩu nĩ nemirwo nĩ kũhoya. Nĩ ũremirwo nĩ kwĩhoera. Rĩu ndĩrahoerwo nĩ andũ angĩ. Rĩu no ũhoeirwo. Ĩĩ, rĩu nginya ndĩrehingithia andũ kĩa hinya, andũ metagwo akaisa wa Kaisari. Ũkamera ui fast. Ĩĩ, hoerai tondũ rĩu na mĩrĩ gĩthĩnji. Ngai. To niĩ rĩu ndira rĩu nĩ nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona igũrũ ta rĩkirire. Rĩu ndirona ta kũrĩ ũndũ mwakwa mwega. Ndũrona Ngai Na hĩndĩ ĩyo agĩkwa- rĩ wonaga as if everyone is against you. Yes. Ona When ũkĩhĩtũkĩra God mbere does ya not andũ. make sense. Ĩĩ. God does Rĩu ndĩ not hau make sense. ngĩciria ngiuga atĩrĩ nima nĩ ngwĩciria rĩu ũrĩa ngũthiĩ njehere tondũ ndĩigua nĩ ngũthũka Rĩu nĩ mũtũrĩre. ũraigua atĩ nginya nĩ harĩa hakinyaga ũkaigua ta maka mũtumia nĩ eita. Ĩĩ. Ngai. Ngĩoya ngari ngĩinũka. Twahaicaga 118 ya gũthiĩ na Wangigĩ. Ndaimagĩra handũ hetagwo Kamũtĩ-inĩ. Ndũragĩra mbeca gũkũ gwa Kĩmani Thomas. Ndũrenda gũkinya raini icio. Rĩu Kĩmani kwanja ona arakũne akũne mwakiumanirwo agĩkũneire na nyĩmbo no irendio na ndũrĩ ona ki. Rĩu rĩ ngĩthiĩ ngĩthiĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩciragia nĩ ndirikanaga nĩ ndahĩtũkirio nĩ matatũ hĩndĩ ĩyo ngĩtwarwo nginya Wangigĩ tondũ ndiramenya ona stage nĩ nginyire nyume. Ndakinya Wangigĩ rĩ nĩguo ndariaraicire Ngai ĩka ngũgũrũka. Nĩhetũkirwo, nĩhetũkirio. No ndĩroka ngĩciragia atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ ingĩendia nyambie gwetha njĩra njigue ũrĩa thiĩ ũrĩa andũ mathiaga o kũrĩa ndĩthiĩ. Rĩu rĩ ndũrenda gũikara gũkũ. Ĩĩ. Ngĩoya kamatatũ kangĩ ngĩgarũrũka ngĩũka ngiumĩra kĩrĩa hau ũguo. Kĩng'oero, kĩng'ero. Kamũtĩ-inĩ. Ndaumĩra hau rĩ niĩ ndaingĩra nyũmba rĩ kairĩtu gaka gakwa gakũrũ kanyitire nguo ũguo akĩnjũria atĩ mam no wende gũthiĩ London? Just from nowhere. Niĩ ndaingĩrire bedroom thĩndĩ yakwa ndarĩ kĩrĩri hĩndĩ ĩyo ndarĩraga o ũguo bua ona ndakorwo bangĩte kaigana wakinya thaa 10 no ngũrĩra. Ũrĩa we kunyangirwo nĩ maica. Ĩĩ. Ngai mĩciĩ nĩ ndogo. Tamaka rĩu rĩ niĩ ngĩrĩra ngĩrĩra ngiuga rĩu ĩyo nĩ confirmation and no going back, niĩ no ngũthiĩ rũraya. Na ũrenda kuma Na rũraya nĩ ngwambia. ũrĩa ũconokire na nĩ ũrĩa ũnyamaririo. Na nĩguo rĩu rĩtwa rĩnenehire o ithuĩ ithuerĩ. Ngai. Na rĩu nake ũyũ nĩ thamiri nĩ kuire ndarĩ ũndũ atareka okorwo nĩ kũnyua aranyua hau wa ngigĩ okorwo nĩ rĩu wahĩtũkĩra handũ kagwathire atĩa kaĩ mũthuri kaĩ kĩ. Ah, na Nona? gagathĩti. Ĩĩ, na kamũrata. Kamũrata. Njerina nĩ gũtigwo gagatarĩria. Ngai. Ngai. No rĩu mau metagwo rĩrĩ maũndũ ma matukũ ma tene. Nĩguo rĩu ũgĩki rĩu ũkiuga atĩ ũkĩ decide atĩa? Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndanjia gwetha ũrĩa andũ mathiaga rũraya na nĩ ndakĩũrangĩrĩria information kũrĩ arĩa manathiĩ kũrĩ ũrĩa andũ ma-applyaga. Rĩu ningĩ nĩ ndambia kwaga gwĩciria ũhoro wa mathĩna marĩa ndĩragerera na hĩndĩ ĩyo njamba ona ndĩrĩ kuo nĩ thire niĩ ndiũĩ nĩ kwathiĩte for a long time niĩ ndiamuonete. Ngĩthiĩ ngĩonana na mũtumia akĩnjĩra apply ũũ apply ũũ. Ngĩthiĩ kwa embassy. Ndathiĩ kwa embassy rĩ UK. Ndiakĩheo appointment ngĩthiĩ na ngiumwo. Ngai. Na ndũkariganwo nĩ nyambĩtie kwendia tũindo tũmwe tondũ niĩ rĩ harĩa mwana wakwa anjĩrire rĩ Nĩ o rĩmwe nĩ menyire nĩ Ngai waria. No niĩ rĩu Waigua ũkĩmenya ti Ngai warĩtie. Ĩhĩ. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩa? Mareke tũtheke. Rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ ndĩ harĩa apa hirũ Mana rĩ nĩguo ingĩkua ngoro ndĩ ma. harĩa apa hirũ rĩ Thamaka niĩ no kũgũrũka. Ngĩririkana mwana wakwa ũrĩa anjĩrire ngiuga atĩrĩrĩ wĩtĩkio okay tũtarĩ na wĩtĩkio rĩ tũtingĩkenia Ngai ĩ tũngĩgĩa na wĩtĩkio na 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 githĩ ndegũkena na akenekaga atĩa githĩ ndekũhingũra mĩrango ĩno hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo anga ndarĩ mũgũrũku ĩtagwo crazy faith. Yes. Ndathire ngĩta andũ a mburoti arĩa twaragia nao ngĩmera mũndũ oke athure kĩrĩa arenda nĩ ndĩrathiĩ rũraya. Na nĩ That day, umirwo. Na nĩ nyumirwo ũagoka kamũrigo nĩwe wakwa njambire akĩgũra thaa aikaraga kĩng'ero gathaa karĩ hau ũakoya gĩtĩ na ngamera mũgũre na mũikare o hau nĩ ngũmwĩra rĩrĩa mũndũ egũka Kũgĩra. kũgĩra. Ĩ? Ũgĩcoka interview rĩngĩ? Rĩu rĩ ona ndigũcoka gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mau rĩ nderirwo hena marũa makwa me ha producer twakorwo nake wetagwo Mwaki Mwaki Productions hĩndĩ ĩyo tigĩrĩra andũ makĩandĩkagĩrwo marũa ngĩthiĩ ngĩrora ngĩona nĩ andũ me UK manyandĩkĩra marũa. Marenda gũkũ invite. Ĩĩ. Ũkaine. Ngaine. Hĩ, hau anga nĩho anga rĩu Ngai egũkĩra. Ĩĩ. Rĩu nĩ wa invite ũrĩa mũndũ invitagwo. Ĩĩ, na matiramenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩũndũ-inĩ kĩrĩkũ. Gĩkĩ. Rĩu ma mothe nĩ Ngai ũreka. Amen. Niĩ hau hau tondũ nĩ mandĩkĩte namba ya thimũ ndabunjire o maciringi ngĩthiĩ call box-inĩ. Ũkĩhũra. Ngĩhũra thimũ ngĩmera ndĩ ready gũka. Ngĩrwo atĩ na ngĩmera nĩ ndĩrarĩ embassy na bra ndĩrakĩrwo ũrĩa ndĩrerirwo. Makĩnjĩra, ĩhĩ, thiĩ kwĩ mũtumia mũna, mũtumia warĩ mũnene mũno na harĩa ũguo City Market, na hau harĩ obici ĩna hau ũguo. Ngĩrwo thiĩ ndĩmuone. Ũgĩkinya nĩ ũgũkora tũmũhũrĩire thimũ. Ngĩkinya akĩnjĩtia indo ciakwa. Mũthenya ũrĩa akĩnjĩrire thiĩ, akĩnjĩra passport yaku ĩha. Ngĩkĩmũtarĩria, akĩnjĩra ndũkamakerehe, no nĩ makorwo maugĩte no wĩke atĩa, no appeal. Akĩnjĩra ndũkamake. Ngĩtiga indo ciakwa. Rĩu kuma hau maũndũ makĩagĩra na ngĩtuĩka wa gũthiĩ. Ũkĩapirĩrwo na ũkĩheo visa? Na ĩ, na ngĩthiĩ. Ũgĩtiga ciana kũ? Ĩ, kwĩ mami. Rĩu ũgĩcicokia? Ndiagĩcicokia ndenderũ. Ũgĩthiĩ kũina? Ĩ, rĩu ngĩthiĩ. Ĩ, ngĩikara mwaka ũmwe, mwana ũmwe agĩũka. Amba ũtige, we ũgĩthire kũina? Rĩu niĩ Acio thire magwĩtĩte kũina. nĩ ma nĩ ũmacokagĩria ngatho? Ona ũmũthĩ ũyũ ndindaga ngĩmera ĩ nĩ mahũthĩrirwo nĩ Ngai. Ma Ngai ahũthagĩra mũndũ. Ihinda Ndũkanaiye o rĩrĩa mũndũ. rĩagĩrĩire. Rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ĩ. Rĩu niĩ tuona ũtheri We kuma wathiĩ hau. waina na kũrĩa ũkĩheo euro? Rĩu ngĩthiĩ ngĩanjia nginya gũteithio, ngĩrwo ĩhĩ ona ndũkũinũka. Ũgũikara gũkũ. Wega mũtumia. Niĩ na nĩ egũthiĩ aheane ũhoro na rũgongo. Niĩ reke ngwĩre, niĩ kwanja ndaiguaga no njoke gũkũ, ngaigua ca no ndagĩciragia mũno ũhoro wa ciana, but Ngai ahingũrie mũrango witũ ithuothe. Nona ndaikara mwaka ũmwe, karĩa gakũrũ gagĩũka, ngĩikara ũyũ ũngĩ, gaka kangĩ gagĩũka. Rĩu meciria magĩcoka kĩ handũ hamwe. Over 20 years now. E, nĩ 2001, 2000, aka end of 2000, yeah. Nginya rĩu. Nginya rĩu. Rĩu kũu tondũ wathi Mathomeire kũu. Tondũ rĩu wathi kwanjia maica kũu rĩ, ũkũmanjia kũ? Mũndũ aikinya kũu nĩ ũcanũkaga. Actually nĩ 22 years ago. Ĩĩ, wakinya kũu nĩ ũcanũkaga. Ciana ciakwa ithomeire kũu mũno. Mũthĩ mangĩkoma marotaga na gĩthũngũ, meciragia na gĩthũngũ, mathakaga na thũngũ. Ũgũthi kwanjia kũruta wĩra atĩa kũu? Ĩ? Ĩ, kana nĩ ũgũcanũrwo nĩ arĩa magwĩtĩte? Ĩĩ, rĩu wakinya kũu nĩ ũhĩgaga. Rĩu hatũteithia atĩa? Ĩ, Tũrakĩenda kũmenya ũrĩa wohĩgire nĩgetha tũhĩge. Ĩĩ, no rĩu kũhĩga kwa hĩndĩ ĩyo no tikuo kwa rĩu. Ĩĩ, no wakinya kũu rĩ, no reke ngwĩre, nake Ngai ahingũra njĩra, ahingũraga yothe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũhĩngĩca. Gũtirĩ kĩndũ Ũru. gĩkũhĩngĩcire. Ũru nĩ ũmweherere na ũmuonie tarĩ ũreyonia njĩra. Aca. Nĩ kũhingĩka. Ĩĩ. Rĩu rũraya wĩkaga atĩa? Niĩ rũraya rĩ, nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ na nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ, but now rĩu ndutaga wĩra mathibitarĩ, yeah. O wathire rĩu na kũu ũgĩthoma? Ndathire na kũu ngĩthoma. Rĩu thuma twĩtaga auxiliary nurse. Yeah. Rĩu wĩ nathi? Ĩĩ. Na rĩu ũguo Auxiliary nĩguo nurse. wĩkaga rĩu? Rĩu ũguo nĩguo njĩkaga. Wow. Eh. O ũkĩinaga? O ngĩinaga. Na ndũrĩ weherera Jesu? Aca, rĩu ngũmũtiga ndore naku? Ah. Rĩu we Mwathani no akũrute handũ ta hau ũtigane nake? Ĩĩ, Ona ũini wakwa itangĩtigana naguo atĩ tondũ ona nĩ ndona wĩra mwega, ĩndĩ ona ndoraga gũkũ ngathi ngoka. Yeah. Tayarĩria mũtumia wĩ hau wambĩte kũheo hĩ rũcinĩ nĩ kwaga kũria mũthee araire kũ, kamba ũgatitimũrwo na mũtumia ũgereire ũgereire. Rĩu araigua niĩ twana tũtũ ta makangũgĩcinĩra nyũmba, na nĩ ũĩ Kenya nĩ tũreka ũguo na nĩ ũru, nĩ roho wa Kaini, nĩ twaregana naguo. Gũkua ngoro. Tarĩrie rĩu mũndũ wĩ hau wĩthikĩire ararigwo, Ngai ngũruta recho kuona nĩ anyonie karaini. Atĩ waugire we wauga wathire rũraya ti kwenda, nĩ ũrĩa wonete. Nĩ gũtindĩkĩrĩrio, na nĩ njokagĩrio na mũndũ ũcio ngatho. We mũndũ ũgũthi tũroka haica ndege rĩ. Ĩkĩre rayoni. Mũndũ ũgũthi tũroka No rĩu haica mũndũ ũyũ nĩ ndege. mwamuoheire na nĩ mwaragia? Biũ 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 biũ, nĩ ndamũrekeire biũ. Igana kwa Ngoro-inĩ igana. yakwa, ĩĩ. Nĩ mwaranagĩria? Ĩni, tũtirĩ ũthũ. Ona hanini? Aca, nĩ andĩ mũhoyagĩra Ngai. In fact, ona hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ hakinyĩte handũ ngagaga kũrĩrio nĩ mũciĩ wakwa, ngarĩrio nĩ kĩheo gĩake. Ũkona mũndũ ũyũ nĩ kũperici araperici. Ngaĩra Mwathani, onokorwo ithuĩ tũtigũcoka, no inyuĩ cokanwoi nake. Nĩacokarĩire Nĩ ũrĩ Ngai. na kĩheo, e iheo nyingĩ. E iheo nyingĩ mũno. Niĩ We ndiũĩ rĩu. nĩegũcoka. Rĩu ndiũ ũrĩa tũire, niĩ ndimenyaga tondũ Arĩria ndiũragĩrĩria. Mũtumia wĩ hau na mũirĩtu wĩ hau ũraigua anyamarĩkĩte, rĩu ararigwo nĩ atĩa, araigua gũthiĩ Saudi Arabia, agacoka akaigua he andũ moka ningĩ maitĩtwo kuma na kũu, ararigwo rĩu nĩ ndĩikie kĩrurumo, nĩ njĩke atĩa? Atĩ waiga na Nĩ thiĩ nyuage njohi ta na makis. Waiga na ũrĩa ũrahũrwo nĩ kwaga kũũria. Atua kũũria akamba akauga na ihenya uma kũ, uma kũ, akoria. Rũhĩ rũhĩ nĩo rũhĩ rwĩ rendai wĩna ĩtagwo burakai. Tarĩrie mũndũ wĩ hau wĩ thĩ biũ na ngoro yake nĩ inamĩte na akaigua nĩ anyamaririo mũno, nĩ ta Ngai amũheire mũthuri amũnyamarie amũrage. Nĩ ehoke Ngai, no niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakũ abuse physically, ma niĩ ndingĩ advice mũndũ athiĩ na mbere na kĩhiko kĩu. Wa mbere, gũtirĩ mũndũ ũkwendete ũngĩkũhũra na Tondũ mũndũ ũcio. Nĩegũkũraga. Ĩni, na nĩ tũiguĩte cases nyingĩ, nĩ tũrerorera magathĩti-inĩ Ma. na tũkona ma news-inĩ Ma. na ũkarora nginya programu-inĩ cia njera, ũkona mũndũ ũcio rĩngĩ ona ndamũhũraga amũrage no kũmũgũtha. Koguo mũndũ ũrakũgũtha rũciũ ndũramenyaga thenga akũgũtha kũ. Marakara mathirathire. Ĩ, mũndũ ta ũcio ndũbatiĩ gwĩka atĩ kũreka mũndũ akũ abuse. Nĩ wonire nginya mũtumia ũrĩa watinirio moko nĩ wa Machakos, watinirio moko merĩ. Ũreterera hakinya hau nĩkĩ? Aca, niĩ nĩ njugaga mũndũ gwakinya hau, ona harĩa kaba weherere kĩhiko kĩu nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ na ndũkae gũkua ngoro na wĩhoke Ngai. Angĩkorwo nĩ maũndũ mangĩ mangĩkirĩrĩrio rĩ, kwĩ maũndũ mangĩ ma tũmaũndũ petty tũ tũtingĩtũma ume gwaku. We etha counseling, ũmenye ũrĩa ũgũ survive kĩhiko-inĩ kĩu na wĩhoke Ngai mũno na ũhoe mũno mũno. Na ũndũ ũngĩ naguo wa atumia, atumia matige gũtuĩka housewives, tondũ kĩu nakĩo nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩũru mũno gĩtũmaga mũndũ aikare mũikarĩre wa ũkombo, tondũ rĩu ngũthiĩ ndĩhagĩrwo cukuru nakĩ, ngũrĩha ngũruta kũ irio cia ciana? Umagara ũthiĩ ũgethe wĩra, mũgethe wĩra inyuĩrĩ, tondũ ona mũndũ nĩ arwaraga, no akue, no nĩ ũndũ ona Ũgatigwo akwendete. nduma-inĩ, Ngai. Ũgatigwo. No rĩu ona kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ ũguo ndakwĩra andũ mohwo, tondũ we ũtũraga nyũmba ũrehagĩrwo. Umagara ũthiĩ wethe wĩra. Hĩndĩ ĩyo na nĩ ũkũgĩa ũrũme wa gũthiĩ ona kwĩyethera nyũmba wona mũndũ nĩ anjia gũkũhũra. No he maũndũ mangĩgĩkirĩrĩrio matĩ thogithi ikũ makĩ no wĩke atĩa, no ũkirĩrĩrie, but marĩa maritũ, especially nginya ũhoro wa unfaithfulness ĩyo, menye mĩrimũ nĩ aingĩhire. Mũndũ ũyũ nĩ egũka kũrehere kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, wĩthare. No ningiuga mũndũ ketĩkĩre nginya hakinye handũ atĩ nĩ ũtuĩkire depressed, ta mũrata ũngĩ ndĩrarucire nĩ ũndũ wa marriage yake gũthũka, akaga hope biũ biũ nginya akagũthwo nĩ stroke. Aca, mũndũ ũyũ mũtioaine, aca, mwamenyana mũrĩ agima, arakwerekeria irima-inĩ nĩkĩ? Ĩ? Aca. Na Kuo nĩho warorete. Ĩ, na nĩho ndarorete. Ĩ, to wega gũtigana, tondũ na maandĩko nĩ mararega, no gwĩ kũngĩ ũngĩrora wone it's too much, na warora ona arĩa marĩ mbere yaku angĩ manona maũndũ ta macio, magerie maũndũ ta macio harĩa manamoimĩrĩria, na gũtirĩ ũndũ wĩ thĩ ĩno ũtarĩ woneka. Ũndũ ũcio ũragereire nĩ ũragerera nĩ ũgereirwo nĩ andũ angĩ, but how did they overcome? Ĩ, ũrore on the positive side, wage kũrora arĩa moragirwo. Mũndũ ta Rachel rĩ, nĩ asurvivire maũndũ mau ndagereire, no korwo nĩ moragera ũmũthĩ ũyũ. Wĩhoke Ngai. Wow. Yeah. Nĩ ũgũcoka rĩu ũhike? Niĩ? Tũhinge tũcoke tũine, tũrenda kũrĩha mbiri ũmwe tũine, tũtithaka DJ. Wĩ handũ iguĩte? Haya, ũhurũkĩte ũguo? Wĩ handũ iguĩte? Niĩ ndirĩ ndahika kuma hĩndĩ ĩyo. Na rĩu ũrenda atĩa? Atĩrĩrĩ, nĩ ũraikĩkĩ kwamba gũkĩhithĩra rĩu, tondũ rĩu angĩkorwo nawe rĩu twĩ thoko nawe igũtia gĩthũka. Tamaka tũrĩ ndu-inĩ. Wĩ maru-inĩ onawe? Twĩ maru-inĩ. Ngai. Rĩu mũrathekio nĩkĩ? Ũngĩthĩria airĩtu aku? Ma nĩ ngũmageithia. Ũmwe gũkũ nĩ okĩte gũkĩhurũka kuma UK. Na ũcio ũngĩ? Na nĩ Ũmũgeithie. Egũgĩcoka. Kau kangĩ ke university. Na ũngĩithĩrie gacũcũ? E, Ngai, niĩ ndĩ cũcũ wa twana twĩrĩ. Rĩu ma Ngai aratwĩka ũguo, no nĩ tũgwĩka wega, tondũ rĩrĩ onawe wĩ ndu-inĩ rĩu na ithuĩ twĩ ndu-inĩ, twĩ na Maka mũcima twĩ hamwe. Na Njeri wa digital. We ũrona hathiĩte wega. Reke twambe tũingĩrie, tũcoke tũcokererie. Njeri, we nĩ ũrĩ tũhingĩra na nyĩmbo, na Ngai agwĩke wega. Amen. What a powerful testimony. Eh. Ĩno nĩ njorua, no nĩ njorua ya gũkũnwo, gũkũnwo 90% nĩ mũkũnwo, mũkũnwo Tamaka. na kũrĩra. Eh. No I'm a ndũkũrĩra rĩngĩ. living au niĩ nĩ gũtheka thekaga. Rĩu Nĩ ũrona ũrona hana kũiguĩrwo tha? We nĩ ũranyona ũguo ũkona hana kũiguĩrwo tha? Aca. Wow. Eh. Ngai. Maũndũ nĩ monagwo na monagwo nĩ andũ, koguo ũrĩa ũgũgĩkuĩte ngoro iga ah. Oya icembe uge rĩu ũkahurahurie waru, tiga gũtinda wĩkunĩkĩire mĩrĩngĩti-inĩ ũkĩigua ngero ĩno nĩ yathi ya Uhuru Park, ona ĩtindĩkĩtwo atĩa. Twĩkĩre tũcoke tũcokere na nyĩmbo igĩrĩ cia Rachel Njeri. Nĩ 7:00 tigarĩtie ndagĩka, aha, tarutithani mathabu macio nĩ Ikũmi 13. na ithatũ. Mathabu nĩ maritũ.